Ugĩte matawa ũũ rĩ, nĩ gũikanĩria twaikanagĩria kĩratũ, na ndikwenda kũgweta mũndũ ũcio rĩtwa tondũ no mũrata wakwa. Na thirĩ wa mũndũ. Rĩu rĩ na nĩ ithe wa mũndũ, nĩ ithe wa Mwangi, nĩ eyũĩ. Twaikanagĩria nake iratũ ũguo, cha, nake akoya cha. Rĩu kĩratũ kĩrĩ igũrũ na ũkanderia Ĩndĩ ĩkuĩte form kĩ? tawa rĩ, twarĩ kĩndũ form 2. O wewe kĩhĩĩ bado. Arĩ niĩ ndĩ o kĩhĩĩ ithe, ndũraigua nginya No mĩtugo. nĩ kĩrĩa. Ũyũ rĩu nĩ mwanake no ndoĩ arathaka na mũpuu. Kĩhĩĩ nĩ gũkena kĩrakena. Kĩrathaka na mwanake. Ha, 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 ha. Ĩno ya tawa ĩkĩhĩtũka rĩ, yacemanirie na kĩratũ haha gatagatĩ. Pa! Kĩhũra kĩratũ, ĩkĩhũra Tawa. Tawa ĩtikaruta mbiga gũgĩitĩka. Ĩgaitĩka ĩĩ. Tawa ithe rĩu ndũragĩikia kamwaki. Tondũ maguta mau mo mahiũ na uma na pressure. Agĩkaiga thĩ na hinge rĩ, gĩtawa rĩ Gĩgĩakana. kĩmwaki rĩ. Rĩu rĩ Na nĩkĩaripũkaga. Ĩ teacher on duty akĩona arĩ harĩa rĩu staff room hau gongo, agĩũka arũrũkĩte amenye nĩkĩ. Rĩu akorire ĩkĩhoria tawa na gĩburana, bu, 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 na nĩ ĩrauga kabu. Rĩu rĩ mwarimũ agĩteithĩrĩria tĩri gĩtawa gĩkĩhora. Rĩu na ithuĩ haha rĩ twĩna itho a Mwangi rĩ, tũgĩta o prefect, tũkĩmwĩra, "Oi mani, uga nĩ kĩhuruta mani." O to nĩ akuonire. Ithuĩ nĩ atuonire tũgĩikarĩria, tondũ rĩu ithuĩ tawambia kũgwata nĩ tũkire. Ui kaimani, pole pole. Tũkĩona mwarimũ, "Ui mani, uga nĩ kĩhuruta, uga ui mani tũsave mani please." Kiuga sawa. Rĩu thĩna warĩ rĩrĩ. Kĩhuruta kĩingĩra. Yorio, "What happened to the lamp?" Gũtarĩria ũrĩa Rĩu nĩgetha atarĩrie wega atĩ kĩhuruta. Niĩ ngũkuĩte tawa, kĩhuruta kĩauma na gũkũ. Rĩu atarĩrie gĩthũngũ. Atarĩrie na gĩthũngũ, kĩaringa tawa. Tawa uma mũhiũ na maguta mauma oni hau niho tawa wagwatĩra, ndambĩrĩria kũhoria nawe mwarimũ woka nona gathũngũ karĩa yata yambĩrĩirie matitarĩ kwandĩka ĩrandĩka. You know, it was one fine morning. Yeah, like it was one fine morning. Ngĩringĩrĩria when the moth Came from nowhere. Kĩrotĩrĩ mwarimũ, "Moth, what is moth?" The We rũrorio. The rĩu nĩ werorio. Agĩkoma ũguo. Ahũrwo ngome. "What is moth?" The The butterfly. The ithe wa Mwangi akĩmĩheherera, "Butterfly, yes, the butterfly has come. It flew. It flew. What is flew? Fried. It fried." Niĩ ngĩremwo nĩ kũhingĩrĩria mĩtheko. Rĩu nĩ karĩaga. Rĩu andũ matikĩiyũrĩrĩire haha tondũ rĩu kĩmwaki no kĩraraiha. Abu rĩu rĩ kĩmwaki ona kĩahorio na tĩri, rĩu nĩ gĩtogo na kĩratamba tu. Rĩu andũ othe me haha, kandenge yarĩ na haha thutha ngaimana nĩ ĩrĩgĩte gwĩtwo, nĩ yahurũkire. Kĩmeria arĩa Gĩkũyũ o rĩmwe kĩhĩ mena nĩkĩ gũthire na Gĩkũyũ o rĩmwe kĩhĩ. Rĩu twĩ nduma-inĩ na ĩgĩthiĩ ona ndomu, tũgĩtharũrũka nau tũkĩmatiga na mwarimũ. Ndiũĩ kana nĩ atarĩirie na gĩthũngũ.